ina kwenjore tunake rucini ro muthenya umuthe akugeithie na makiria moguo agitwara hure tukimenye at least ona nigukiire mwathani agocwo Mr. Wairura Jesu ni mureithi agondu ciake itungiuka mwe karibu mutingiregwo mutingiregwo no guthoma pole pole na no ucokia atiriri utangeithia ringi Jesu ni mureithi agondu ciake ukanjuria itungiuka ngakura tutingikatia mutingiregwo mugagitonya no mungiaga kwirwo ati mungiaga tungiuka mukirirwo no kuinuka tondu handu mathiaga handu makaregwo hatiri undu ungi gitwara hure na nie ndoka twara hure induriri-ini ciothe iene nguria uria hetwo ugi na roho ama agwakira ngoro ciothe gitina kiria kina hinya itakenyenya Jesu ni mureithi wa ng'ondu ciake riu turi yake tumakio niki tumuhikagira agitutwara kundu kwina nyota kana kwegama ugu nikuo gwitagwo kwarahura gikurino riu naguo ari angi mwena uringi nao makamukiria wahathie ku agendi aya wena thanju na rigu na ithutuga irugendo tugwatite twiritwo ni Ngai witu tuona kurutwo na kwega rugongo kana kianda rugongo kana kianda tuguthie gwake muhucie riu tondu muguthie gukora ki omanagi mwathani agatuhe tutigacoka guthina ni kwa Ngai tugatura mithenya yothe tungigiuka na ithuĩ hihi ũguo mwathũra acandi tutigĩrega uguo noguo wega ma Yesu Kristo nyamwĩtaga nake no amwetereire muciĩ ũcio muthaka riu tugagitonya mugatonya riu muciĩ riu ni mwetikirwo tondu turamoria na matucokeria twamorio kaundu magatucokeria riu tutinage othe uguo ithwe twinja riu twina gibungo kimwe aria makaita kimwe ni kiuria turoria ni kiuria muroria na magaturia mwathieko tukamera ni rugendo tugwati twiritwo ni mwene hinya niguo twagitonya koguo undu no nginya mwi family mwitwana no nginya tugoka tufundithitio uguo tugoka tufundithitio uguo undu ukoragwo kuma wi munyinyi ri ni twathiaga kanitha na no nginya umenye kwarahura no nginya na ithuĩ twahũragwo koguo nitakuga ati uri ithuĩ tuthia nitakuga uri ithuĩ tuthia Katholiki no nginya ukorwo ukimenya kuhoya ruthario ugabundithio kiriro gabundithio kirira ndanakonde ndio kuu tondu twisi na twathio gathie Katholiki uko Katholiki kwanza kuhakomu wathia hindi ya Pasaka koguo ona twana twakurino mundu othe no nginya ambĩrĩrio hau we kana ka mukurino ri wambe no umenye nginya mathani okay umainageta
poem. Ta poem. Maathani 10 ma Ngai. No nginya mamenye wega. Ucoke umenye nyimbo cia kwarahura. Ucoke umenye nyimbo cia mahoya. No umenye kuhoya. Ukiugaga Jesu Kristo mukuri witu. Jesu Kristo mukuri witu. Riu ni ihoya ria mukurino. Ihoya ria mukurino. Mukurino wothe uria karingari. No nginya akirikia auge Jesu Kristo mukuri witu. Jesu Kristo mukuri witu. Okay. Alikuwa mauga atiriri. Twetana iguru kuri we Ngai na roho na Jesu Kristo mukuri witu. Tukauga amen. Wow, asante sana. Asante sana. Ro Maina Kwenjwo. Maina Kwenjwo. No. Maina Kwenjwo ni mwana wa keri wa mbere. No, Maina Kwenjwo wa mbere ni mundurume. Mwana wa keri kuma gwe ciana 8 cia muthuri mukurino na mutumia mukurino na mutumia mukurino zirwa ndamenya witagwo nyina irimu kuma kuria kundu witagwo Kaguthi mwena wa Kandara witu ni ha Kandara handu hetagwo Kaguthi ku nikio githomo gitu kiki igwa gya kurino kiambiriirie kanitha-ini witagwo wa Foundation ku nikuo tumite na kiu nikio kihumo gitu Maina Kwenjwo agacoka agakorwo eithe wa ciana cigana ciana 2 kambere getagwo Joy na kau kangi getagwo Esther riu gacoka gakorwo ni muini na ni muhunjia koguo maundu macio mothe magathie marumaniriirie uguo na nginya thaa ici no ndirakeina na no ndirahunjia niguo yes na ohoro wigie Maina Kwenjwo ndio gitucorera gabica riu Maina ge kanini na nige gutwira kana ritwa ri no ria kiriri ya Kwenjwo na turona uri ona njwire no koro ya mutwe twende kumenya atiriri wika boy kanini horo wa kuina etondu nguhope aciari makiri akurino mari akurino aciari akwa oroi mahari athe wina mithigio ya ukurino na kuina kana kuina kwambia kuina ru wagi mara watwika mundu mugima okay riu ri nie ndiambia kuina ndi mugima ndambirie kuina ndi mwana na ithuĩ tũrĩ kaũndũ tũkoragwo nako gĩkũrino-inĩ thĩinĩ wa ciana iria ciraciarwo tene tũtana ciana cigĩciarwo rĩ nĩ kũheanagwo marĩtwa ta rĩu niĩ ndiĩtagwo Maina Kwenjwo nĩ ndĩ rĩtwa rĩngĩ rĩa gĩkũrino na rĩtwa rĩu rĩa gĩkũrino rĩ hĩndĩ ĩrĩa mũciari akoragwo ena nĩoneka ena kana arenda kũgĩa rĩ nĩ wathiaga ũkaheo rĩtwa kanitha-inĩ ni rĩtwa rĩakwa rĩa kanitha njĩtagwo Mikaeli riu waheirwo utaciaritwo na rĩtwa rĩu ndaheirwo itaciaritwo na waheirwo rimwe na gũgĩtuĩka kwĩ mũnabii ũgũciarwo na mami akĩrwo na rĩtwa rĩkĩigwo kanitha-inĩ Maina Kwenjwo gĩtũmi kĩa ngũri ũguo nĩ rĩrĩ atĩ waheo rĩtwa ndũnaheo rĩtwa Mika na Ruth waheo rĩtwa Mika koguo nĩ kwamenyeka gaka nĩ kahĩ mamenya atia rĩu ũcio nĩguo warĩ ho na nĩguo ũcio nĩguo gũtiarĩ DNA na gũtiarĩ nyũthiĩ kanitha ũrathĩrwo na rĩtwa rĩandĩkwo na ti scan yathia yahũrwo mbica atĩ kamenyeka gaka nĩ kahĩ kana nĩ kairĩtu nĩ Ngai wauga ũyũ gaciara kahĩ na rĩtwa rĩakwa rĩgetwo Mika na rĩkandĩkwo rĩkaigwo kanitha-inĩ rĩu we waciarwo wakoragwo ũkĩmenyekana nginya wĩra waku nĩ ũrĩkũ rĩu ithuĩ tũrĩ andũ a kĩũndũ kĩrĩkũ kĩũndũ kĩu gĩgĩtwo Mika no rĩu ndetwo Mika rĩ Ngai nyandeithirie ndakeneneha ndakinya class 4 ũguo nĩ ndambirie kũinaga thukuru twĩ barĩndi rĩ ũkaigua nĩ ndetwo harĩa ngathiĩ ngaina na ona ndiramenya niĩ ndiarutĩtwo nyĩmbo nĩ mũndũ ngĩambĩrĩria kũina ndĩ thukuru twathiĩ kanitha-inĩ rĩ nĩ ndĩraina nyĩmbo cia mabuku maitũ ma gĩkũrino nĩ kũrĩ nyĩmbo cia kanitha na nyĩmbo icio nacio ngĩanjia kũina ngĩanjia kũruta andũ akũrũ na ndiũĩ ndĩoka mũndũ kanini rĩu nduma hau rĩ nĩ ndatwĩkire ningĩ ngĩtuĩka nĩ ndĩinithagia thukuru tũkĩanjia gũthiĩ macindano ma thukuru ndathiĩ ndaina harĩa andũ magakena mũno rĩu kĩheo gĩakwa kĩambĩrĩirie ndĩ class 4 rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ kĩndũ na 1993 wow asante sana gĩũka nyinĩte ndarĩkia thukuru ngĩgĩũka Nairobi ndoka Nairobi wĩini wakwa wa gũthiĩ kũrekondi thĩinĩ wa studio
ndathire 98 28 nä ngatho cia mwanya na before tuthiete break rä nyimbo ciaku nä å racina 2008 nä woka gå produce na everything nacio cigåka atä tondå harä watwä rĩtwa nä kå rathä rwo nyimbo nacio nä kå rathä rwo kana rä u nyimbo nacio ciakwa rä nyimbo ciakwa cikorwo ciåguårio niä nä njiguaga no tå ikare haha warie å ndå ndute rwä mbo no ngome å guo njigue rwä mbo tukå njigua tarä kå inä rwo ndä rainä rwo ndaigua nä kå inä rwo ndä rainä rwo rä rä rå cinä ĩbindaga rä u njoe okorwo nä thimå ngarekondi ndarekondi o kanyamå kanini rä rä u rå cio rä rå goka rwä ruothe ta rä u rwä mbo rwa mbere rä u ndandekire atä hä ndä ĩyo 208 rä rwä tagwo gä thima na rutirä YouTube rwä mbo rå u nä rwacokire nyimbo icio nä ndäracietha nä getha ndä ciäkä YouTube rwä mbo rå ruokire å tukå kä ndå thaa kenda ngai akenjira ngĩinä rwa ithima cia thĩ nĩ thũku rĩu nderagwo ũhoro wa makanitha na maĩ macio nĩ moru na mũndũ anyua maĩ macio rĩ no ngoro yake irathũka tondũ mũndũ mũnyotu hatirĩ handũ atangĩnyua maĩ nĩguo mũndũ mũnyotu ethaga kĩrĩa gĩothe kĩngĩmũnyotora nĩgetha kiu nyota ĩyo ĩke atĩa ĩthire rĩu hĩndĩ ĩrĩa wĩna nyota rĩ nĩ ũkoragwo wĩ risk-inĩ nene mũno tondũ harä o hothe ngĩcemania na maĩ no kũnyua na nĩkĩo twabundithĩtio atĩrĩ kanitha-inĩ kũrĩa gwitũ gwa Korinto he rwĩmbo tũinaga tũkerwo atĩrĩrĩ mũtikana nyue maria njĩra-inĩ kana mũnyue maĩ makwaraha gĩthima kĩa mũhĩ nĩ gorĩa wa Juda mũrita wa Daudi gĩtherũkaga maĩ me muoyo ũhoro rĩa mũiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie waigua mũtikananyue maria njĩra-inĩ tondũ nĩ kwamenyekaga mũndũ mũnyotu no athiĩ acemanie na maĩ na anyue no maĩ macio anyua rĩ ti mega nĩ maria nĩ mekũmũthũkĩra kuguo no nginya ngorwo no nginya ngoro ĩthũke ngĩkĩina rwĩmbo rũu ndĩinire rwĩtagwo gĩthima atĩ ithima cia thĩ nĩ thũku na maĩ macio nĩ moru no wona wanyua rĩ no nginya ngoro ĩke atĩa ndarũinaga atĩrĩrĩ kwĩna gĩthima kĩa maĩ mega gĩthima maĩ ma muoyo gĩũke itũnyue maĩ ho ithima cia thĩ nĩ thũku na maĩ macio nĩ moru na ona wanyua maĩ ho no nginya ngoro ĩthũke. Rũu nĩ rwĩmbo rwa mbere. Haya, asante sana. Themo na nuthu tugwika atiriri tukwamba tuikirie. Naona twacokereria ri ni ugutwira mugambo uyu waku unique. Mugambo unique. Wikaga ate uri magirate tondu hena mundu inaga gifungo giake kia mbere riu ni ahumire. How do you maintain it? No na makiria mogono tugukora tukirura ginyagia maundu mangi megie ginyagia uhoro wigi challenges uhoro wigie wini na ni ngatho cia mwanya. Haya ucio nake etagwo Mika gwitite Mika ri sawa nini wabira gwita Mika mitambo-ini Mika makinya kũgĩa wĩitĩki wa thakame na mĩoyo ya andũ aingĩ ĩgathiĩ kwa ngoma Ngai twahoya twethere mũtongoria rĩu ndĩkĩrĩra kĩũria Abineri wakwa ta kĩrimũ na nĩguo yora kĩrĩ njamba nene Abineri wakwa ta kĩrimũ mena Saulo Abineri watwika nera Liziba akira kara
mwita mwitwa aundi akirira kiuria bineri wakwata takerimu na niguo yora kiri jabanene bineri wakwata takerimu Kere na uge wa Jehova akira Daudi no mwakathane uthamaki umbe nyumba Saulu Daudi akirira kiuria bineri wakwata takerimu niguo yora kiri jabanene bineri wakwata takerimu Miteba akinya ke oro bineri atimo imana Daudi na neinuka Daudi akerera kiuria bineri wakwata takerimu niguo yora kiri jabanene bineri wakwata takerimu Thire uguo na menya owega tene thoito twakwa kinguma thutha kimuraga aundi akirira kiuria bineri wakwata takerimu niguo yora kiri jabanene bineri wakwata takerimu Bieguteta aundi akirira kiuria bineri wakwata takerimu niguo yora kiri jabanene bineri wakwata takerimu aundi akirira kiuria bineri wakwata takerimu niguo yora kiri jabanene bineri wakwata takerimu Thaye mwena ndeka 35 igire atigarie wega ndeka 25 no tutwarithanite nawe o wega na kwirie rucini ro muthenya omothe tuli na Maina Kwenjwo na niwe twi nake haha ni gatho cia mwanya muno ni urathie na mbere no korwo kiuga ndukata kumenya Kwenjwo okay ni atwirie ria ringi ni Mika haya ni sawa sawa na tugithi na mbere ohoro wigie mugambo kwina andu ingi mainaga ni mahumire how do you maintain agia mugambo kana muini uria wi hari athi eko maintain te mugambo wake tondu we ona wakinya miaka igana rimwe maina mugambo ndugacenje uri koragwo uri o inaga oro uguo okay ohoro wa maintain mugambo wa mundu ri muthungu gite practice make perfect undu wothe ungiaga ku practice kana wage gukorwo agikone kuinora ina wage kuinaga maingi no gakinya hindi uri mone kuina ugikone good ihuranaga wage guthie gwika practice no ri kinya hindi urwo ni hinya
koguo nigetha tuhote ku maintain ri taru ni no ngumakie na ndiye kana no hote uguo ni no nyine mathaa mana non stop na danaina mathaa mana aya makaina magaikara the magokira makaina ringi magwa no kuturaina mathaa maigana mathaa mana na ni kanitha riu koguo ri ni nyendete kuina nginya ndi gwakwa kirio gikora gigika nginya TV ni kana radio ni no rwimbo de gari ni no rwimbo ngirima no rwimbo hari hothe ngoragwo I got busy fati uko ngeigwa rwimbo nigetha rihote ku maintain mugambo wao wakwa niguo riu koguo aria maraina na aria mendaga kuina ikirira kio undu uria uiguaga wi thiini waku ungienda kuhunjia no nginya hunjie maingi ndungiuga we muhunjia na kamero gaka ndungihota gukanyita ndagika 10 riu koguo oko we muini ikirira kio uini uriku kana ni kanitha-ini kana ni mathiko-ini kana ni handu haria hothe uri koragwo ikirira kio gia kwenda kuina niguo riu kwi andu matahotaga kuina live ona mbere ya andu wiguaga nduri na we confidence yaku yumaga ko ucio ni calling ni ona ndigiuga ni hari yumaga ati hari tondu riu no igwa ndambeirie kuina ndi thukuru ndathiaga baredi ngaruga haria mbere mwalimu akanjira thi ukahothoinithia na ndaina ukona thukuru yothe ni yakena riu koguo ni kiheo kiu no kwi andu mekinyaga handu kiheo kiu ni kihana atiriri ende wonaga hota kuona mundu ena kiremba ta giki giakwa no mundu ucio ti mwito enaguo wa kiremba ni calling na nginya wini uyu ni uri calling no ni kuri andu mendete kuina no ni maigua ni meguka marekondi nyimbo na maine na nikio mundu ucio ngimwita haha no ainire rwimbo rwake hinde rwahura haria kana mundu ucio no ainire beat ikihutha no ndangihota kuina ibungo cigana na rwimbo ni rwake tondu athi studio ri athia studio akarekonderwo kanyamu kamwe gakanyitithanio riu koguo hindi mundu ucio iyo ni challenge imwe nene muno na njiraga aini ni ungiuka hari ni ukienda kuina ni ndingigutwara studio twe kuina utarugamite hari ukanyinirania na uko ni hata kuina ibungo kiu giothe we wika tondu nju hindi mundu ucio ndatwa studio hindi ukamwita haha ri nya kamuria atiriri nyu kamuthimo uguo ne atiriri mundu uti ndai na kiheo agigakwa ni maina wa mutwete studio ri no ukagwa eti ngagwa maina ni akagwa tondu ndiambire kumuthondeka maina hena kihuhukanio ni kihuhukanio kiriku kihuhukanio na nigiukite kana no kiroka nigiukite kana no kiroka kihuhukanio giki gikuo na riu ni hindi kirenda guka na njira iria yagiriire njira iria njuru kana njira iria yagiriire maina riu ni giguka na gikuhurutana maundu andu aingi muno na rwimbo rwa kihuhukanio ri ni ndaruinite 2013 2013 ni maundu mari kuo na kando na bururi-ini ri haria maundu mari muturire-ini wakwa nigetha nyine rwimbo rwa kihuhukanio na hindi ciothe kihuhukanio kingiuka gutikoragwo gwi kwega either ni mucie either ni bururi-ini either ni muturire-ini wa mundu kihuhukanio giuke no kiritiga yathukia maundu na kihuhukanio kihonokagia andu na gikanina andu na o kihuhukanio giothe ni kiri mundu uria kigunaga na gigathinia sure kuko ona gikore kihuhukanio gia bururi to uyu witu kiria kiumeria na ni turahoya gutikage kihuhukanio no he mundu giguteithia na gikithinie na nikio ndaugire kihuhukanio gitumaga mundu akinyirirwo ni hwaini wake okay uguo ni kuga atia ati kihuhukanio gitumaga mundu akinyirwo ni hwaini wake hindi ya kihuhukanio gioka gitumaga ukinye muico wa maundu tondu nduri no ndu ungika na muturire waku nduri safe nduri safe ringi koguo ri ngikira ngai atuteithie nigetha maundu maria mari tukoraga challenges cia muturire tukahota kuciovaka nego Pastor Paul wa Furieri aranjira ngugeithie ndageithika muno Nakuru City thengio muno na kanjira ngugeithie muno
Odo na Kezia na ona nige to Kezia tu hena timu nene mundu gitu Peter Waga Shosho MC thegio muno Geoffrey Kathiro Kimani wa Njoki rajire mudoro gatudu South tu hamwe muno mitambo ine etwe wika ginyage mundu gitu Paul Ngugi wa Kibaũ ine kamo gigatudu John Njenga thegio muno ni twamuona ona nige mundu gwitwo riri egwitwo egwitwo Suzy Mhesh ona kene twamuona odo na Elijah Kimani wa Kandara na Grace Kairitu ka Mwangi onako kajira gugeithio muno na gakena na Maina tukiaria ohoro wigi kuruta nyimbo we ni gutugana na challenges no gwikate guci overcome tondu he mundu wi haria njurarigwo riu ningika atia ndatungane na challenges cikindekania thi mundu egwikatia rwimbo ruri igwa ngikwira rwa githima ri nigetha ndirurute ri ni ndari na challenges nene muno na mundu ina kiheo kabura gikinyanire haria kiagiriire ona mundu nyakuagira ngoro gatagate ukona ta atari calling we nayo ugatigana na horo riku ohoro ucio tondu nie nigetha hote ku record ndambire kurera Gacaũ ndarerire Gacaũ ngigura Gacaũ ka 5,000 ngikarera mwaka mugima ngikendia 25 ngikora Martin wa Janet ngimwira ndirenda kuina Martin akenjuria ina mbia ngimwira ndirenda kae mukanini ke haha guthiaga atia akindwara studio waigua ndendia Gacaũ yes riu kumania na hau ndendia Gacaũ ri ngwicia ni ndari mundu wa mbere gweka event utuko Nairobi I'm the first na ndekire haria kanitha-ini witagwo wa Huruma gutiri mundu ungi wekite nginya muigai gutiri mundu wekite kigoco gya utuko 2011 with the pioneer 2011 niguo ndekire ha Huruma na gugiuka andu aingi biwe kuma hindi yo ri na Martin niwe wari MC na ngimwihangiri cigana ngimwihangiri 5 riu kuma hindi yo ri andu makianjia gwika ma event motuko riu koguo wininyo ri challenge to ungikorwo tai na njira no uyu ni mundu ukunyitite guoko mundu tai no ngumia ni gukinya ni kuhotana niguo kuri na andu ingi muno marenda gukorwo magitaukirwo ni tundu tutiganite uguo muno ohoro wigi akurino nyimbo cia mahoya mukoraga unacio no tuhutirie rwimbo rumwe tu rwa mahoya iwa ivura Mungu guthaithira muthabibu uria wehandeire uciothe ciohete mathanwa anayoite mehonge nacionure magoko maguo baba ngoro cia thuri na cia atumia kehayubitwo tarĩ nguo na ruo ikundagio tarĩ maĩ mena gĩthima nĩ mawaganu ma ndũrĩrĩ anake arĩa othe njamba cia rĩtwa rĩaku arĩa waitĩrĩirie maguta no kĩmehĩtĩra wĩhumbĩte ũthingu no ti hamwe matuĩtwo itaha nĩ thũ ciaku ũthingu airĩtu no theru hamwe nohoreri muige taguo uria wa mahire magocithagio nene waku ndũrĩrĩ matigĩte njaga ciana igũkũrĩra kũ Ngai ndũigue tha tondũ nyũhatairio nyũthingu tũririkanĩre mwĩhĩtwa waku wehĩtĩire mũtheru waku Iburahĩmu amen twaigua twarikira mahoya mukuru no nginya arĩkie ũguo mukuru no nginya arĩkie ũguo arĩkina na gutuike oro ũguo tondũ nĩ Ngai wauga koguo nĩ ũndũ tu wĩrehaga tarĩu niĩ nĩnyonaga ithuĩ ya Kathoreki ona wĩ harĩ ũrĩ guko nĩ gwĩtwaraga tu watukareke itũhoe no nginya na ithuĩ waigua nĩ kũhoya akorino moya moko maikaraga ũguo athuri moero ni mũthĩnjĩri Ngai moko igũrũ rĩ mũgaikara atĩa mũgaikara ũguo na watumia makanĩrĩria thimo tondũ mũthuri nĩ wa kũrekereria na mũtumia nĩ wa kwamũkĩra okay
Maina nituonaga akorino mena kiremba kia white again ndiukane kia fururu yellow no tuvutirie tu hanini tuguthiaga atia kaimanishaga atia. Okay, horo wa kiremba kia white na kia yellow na kia red ri ona nduri thina horo ucio ndukoragwo na thina ona hanini tondu ucio ukoragwo uri utungata ni utungata na utungata ni kuri mundu uri utungataga tugaga ni araika na andu ni marigagwo ati araika yari kamokaga iremba-ini no ona hero boto inaga rwa araika ruga ati araika meiyenya na memituki na marekeho muno othe maragia uhoro ama utiri wena nagia tiga kuyuru ni marakara ikiri ohoro wega umenye kihoto haria kiri kihoro cio kwaragio ohoro cio gitumi kia rwimbo ruu ri muraika uri waragia na red ri tiwe waragia na purple wa purple tiwe waragia na green na tiwe waragia na yellow o mundu nyari wira wake koguo ri aya wonaga mena iremba cia red cia green matihitagia tondu no akurino no ri utungata ni kwari no tungata wa iremba icio na ni gukoragwo naguo nginya umuthi no ri o mundu nyari gitumi giake kwi mundu ngigua auga atiriri muraika aranjirie njohe kiremba yero kana umuthi nguha kia green ye tondu ndathio tungata kuna no tungata ucio no wa muthemba fulani koguo ri horo wa iremba icio stile thina no ni utungata ukoragwo thiini wacio ni katho na tene ni twaiguaga uhoro wigi ritwa no atwira ritwa Mika ni ria kuheo rio tungata taru gitu ni nyonaga hena ritwa ria umiriria mundu aheagwo kana ritwa ria kipaimara nona ni twaiguaga ati cici ni gukinya handu mundu enda kuhika mundu enda kuhikania no menya no ke wego gitwire tondu kiri haha uguo ndi guku ni ndo horo cio na ukire mutungatiri ni kana undu ucio no nginya thaici uri oho kana ucio kurotero kurotero mutumia ni we uria horo ucio wari kuo tene ona magine muira wa horo ucio na no riu horo ucio nduturaga no kuri kundu andu matari marakinyirwo nyu horo tondu horo wa kuhika na kuhikania ri agikorwo mutumia ni wakwa ndibati kwirwo no ngoikara nake no tene andu ni maikaraga na andu acio tondu mugambo wa Ngai waria ndubati gukararia na ndugukagwo na ndugukagwo na tondu tiwe wero ni muthenjeri Ngai na ni uria twihokete ri horo ucio ni ngwenda kwaria ndukoragwo tu kwa kuria kurino asa ni ukoragwo nginya kundu kanitha ta wa mai maingi ni kuri kanitha uria wa nguo ndaihu na andu acio mahana ota ithui riu kwi andu acio tutitiganite nao kunene na kwi andu maturagia nginya horo ucio umuthi no ndubati kurathirwo mutumia ubati guthii wethe kairitu ukirenda kwenda muiguane tondu thina uria urionekaga muci nduri twaraga kanitha we no uri tatuaga riu ikireherwo cucu ri kana ureherwo mundu gukira ri ti mundu tondu no mutumia no nona he handu hatanathii wega ona giko ni Ngai wauga ri ona hende ndaretie horo ucio rumbo-ini ruga atiriri ati Ngai uga neuga na ngina mundu wothe urugamaga kigongona-ini akaria ndeto cia tumwo na ndatumitwo nyakorio gitumi giake kwaria ndeto icio tondu nginya kuri andu maikaraga na nyatungatiri na niguke mahura makaria maundu no tiguo Ngai arauga koguo na tondu ni uyitikitie Ngai weri wero nyauga ume guku wira ri Ngai uga ri wira ti waku urabatara guthie kutungata kwa kanitha-ini no ugutiga umemerekia uthie kanitha-ini ugikinya kuria gukoma makiria ukarigo Ngai uyu ri gatara kuria areka koguo ri ni wega kumenya roho ria umite kuri Jehova ri tugane gucokereria ucokagiriria no roho muru uhurunjaga mundu na njira yake niguo koguo ni wega kwaga kuroterwo ni mundu we ugetwira matua maku nigetha ndukanaraumu mundu uge ni ng'ania wahetithirie kana ni ng'ania watumire njikio tondu ciana ri no ngogagiciarirwo aca njitikiria nguria kiuria paso
wanakinya handu ringi kiremba gikoima kana ugeciria na ringi wikarite nakio for how long kogwa kana ki ukauga reke tu ni ndikirute nyambe njikare uguo ngwiciragia ni kugwa handu gikauma riu menya hau ni jona mundu no athake mubira uringe na head ni ri ndanakinya handu ta hau na wikarite nakio for how long muikara guna kiremba tondu riu ndiagite kindu miaka 25 johaga o muthenya atiga kofia giki kiremba gia kuoho gugathiururuka riu giki kia ragio kia white ino ni white tugekira furu okay tunyoro wa uthaka wa kiremba riu kiremba na ndanakinya hindi ya gwiciria kuruta na wona twina iremba ici mutweri ti mundu wothe ungiruta kiremba tauri ndingiruta ringi he ndarutite wiki igiri na no tondu wa mathina matiganite na ngeciria kuma honokio-ini nyinaga nyimbo cia ndaci ona ndainite nginya cia ndaci ndainite ni nyinete nyimbo cia ndaci na hindi yo ri ni ndonire thina muingi muno thina itakenda kuona ringi tondu nona hau gikinyite ndariagwo ni mutwe na iguru hau gikinyite ndaruta ta umuthi ri rucio ri ndambirie kurio ni mutwe na ku iguru hau gikinye o ha iguru wa matu kwamba to iguru ya matu ni ndarirwo ni mutwe ta wiki imwe ngiona no egathie thibitari tondu mutwe ucio tu wa kawaida no inde ndathire na ndetwarire ri haria hurumari ndathire ndakinya ku ngithimwo ngioneka pressure ithi tondu yari 29 out of 58 nigo yagwete kugwa iyo ni kugwa ndekeirwo mai raini-ini ngienje weke na ngirwo ndirainuka ndakoma kuu ri wiki ta imwe ri muthenya uria ndari nyuruke ndiainukire no utuku ucio ri Ngai akindeithia ngirota akinyumirira njuga ni Ngai wanyumirire ngiona kundu ndahunjagia kanitha wari munene muno na he mundu twahunjagia nake no ndari mukurino riu githomo giathira ngiona muthuri haria ne haigwo metha na ngiona mutumia waikara mwena na ti mukurino no ngi muthuri ungi waikara haria na ti mukurino muthuri uria akira mutumia atiriri toria maina atiriri muthengi wathire ku akimwira maina ugire ekwenda gutungata atia utungata uguo muthengi ni kuga ati ruthanju rwo riithi na mundu wothe ukurithia nyari ruthanju mundu wothe wina mburi ena ruthanju riu ri akiuga maina ugire gutungata uguo takimuria atiriri kiremba aratwarire ku akimwandi kumuria tondu haha nya gucoke nya gucokerie hira ndamwirie kiremba ni gucokia ri muthuri ucio anjirie ngwendaga uguo na ngimwaga kugo ni nyonaga agiko ndaugire ndigucokia ingiakwirire hau ni ngoro na guarantee ni ingiakwire ndingiumire thibitari yo no hira ndaugire ni gucokia muthuri ucio athie my brother agikonya ndehire gakofia karia twikagira na kari hau na ndia mwitetie ngihoya muno ngira mwathani ndekera ni undu uguo ndirekite uguo tondu wa mathina fulani ona ndeciragia nguma nginya honokio-ini ngihera mehia mothe ndekite hindi yo ngikiraga kofia ndekiraga kofia ndigukuhenia ona gikeo kiremba mutwe watigeire hau o haria waturagira riu kuma hindi yo ndagitari guka rucini ngimura akindi maina uraigua atia kuma riu ndi sawa ona kawina nguvia ndina nguvia riu ndamenyire gwathire riu akinjira kawe sawa ri nigukiinuka umo niguo nie ni kiheo rutha riu ndokire ngicokio gikiremba ni muthuri ungi witagwo Bishop Isaac wa kuria Dandora riu nake kumukora akiherithia muno angigatwikania kuoha tondu ni anjuragia maina niki kiratumite rute kiremba akinjira riu we ndigugucokia umuthi kwani Friday ngithi Sunday akinjira ndigugucokia umuthi uguikara uguo nginya Sunday ri riu thaicio uraikara naki ndaikara riu na gakofia kau andu matiroria ciuri nginya mucii riu kuria riu matiake tondu monete ndaruta ri riu ni manjia kuona maina ri nyenda gucokia kiremba makinjuria koracokia ndiacokagiria mundu watigana na ni we riu henda ndaikarire ngiikara wiki imwe Bishop nake akinjira no nginya ngura iremba ingi njeru na njikare wiki imwe na ngithie kanitha every day mahoya ni ndathihoire wiki nyuma ndahera thibitari ndoka ndauma ndahoire wiki imwe haria Dandora
agĩũka agĩkĩhoera akĩnjokia kĩremba rĩu niĩ kuma hĩndĩ ĩyo ndirĩ ndaruta koguo nĩ kũrĩ iremba ũngĩruta no ũgũrũke kana ũkue na nĩ kũrĩ andũ ona mangĩruta matirĩ thĩna tondũ matirĩ na njata yo tungata wa kiremba kiu niguo wow asante sana tukirikiriria ri ni wikiraga ngofia nyingi muno ru cia uhoro wigi utungata cio ciari cia maundu cia wini winaga ri how do you balance ni ri wa mbere wini no hunjia ni ndicinyitithanagia na uhunjia uyu hĩndĩ ndĩ kanitha-inĩ ona igĩũka kwanyu ũrĩkwa nĩ nyinire sure tondũ nĩ thiĩte harĩa mbere ngoya maiki na ngambia kũi koguo rĩ wĩini ũyũ wa gũthiĩ na gũkũ kũinĩra andũ rĩ nĩ tũthiaga event-inĩ ũngĩkorwo na ũhiki ũnjĩte nĩ ngũka ũngĩkorwo na kesha ũnjĩte nĩ ngũka ũngĩkorwo na ordination ũnjĩte angĩkorwo ĩna ũndũ wothe wa ũtungata wa kanitha rĩu nĩguo thiaga hĩndĩ ndathiaga nginya kũina irabu no Ngai nyanganirie ũhoro ũcio ndiona kiremba tondu no gugetha indo no Ngai nyanganirie ũhoro ũcio na ngĩtua matua mega makwaga kũina kirabu niguo thegio tukirikiriria ri hena rwimbo rweru ndukae gukĩnjũria ngĩkĩmenyeire ko rwimbo rũrũ ri nĩ rwega na andũ nĩ megũthiĩ na mbere no kũrũma kĩrũ support no tũhutĩrio hanini na rũroiga atĩa theme yaruo rwimbo rũrũ ri andũ marohe rwimbo ndana nyĩmbo igĩrĩ rũrĩa rũrarĩ ho rwinaga rwĩtagwo atĩrĩrĩ hana ndekũrĩra rĩngĩ no rũturuo rwerũ hana rwĩna mbica ruga no huti hana tondũ nĩguonete he mũndũ kũnjĩrĩte huti hana ruga atĩ Ngai ithuĩ nĩ tũmenyete ũhotani ũyũ witũ ndumĩte kũrĩ andũ a thĩ ĩno umĩte kĩgongona-inĩ harĩa ithuĩ twarũgamĩte baba ithuĩ tũgĩkũhoya tũrĩ na maithori maingĩ ona ningĩ ruo rũingĩ hana ndekũrĩra rĩngĩ ona korwo nĩ ekũrĩra no arĩrire magĩkeno tondũ Ngai nyamũiguĩte rĩu nĩruo rwarĩ ho no rĩu rũrĩa rwetwo kĩhumo andũ marongoria ihumo cia ndũmĩrĩri yakinyĩire Isaya yumĩte igũrũ kũrĩ Jehova akĩrwarĩria andũ arĩa mendete Ngai wao na makamũtĩa Ngai wao na makamũtĩa rĩu tarora yũtũro wanyu na mũrore inyuĩ kũrĩa mumĩte rĩu rongoria ihumo cianyu nĩgetha mwĩtũrĩre na thayũ wow mũndũ gĩtwo Magi Mwaura roiga atĩ nĩ mĩokoka cha ukweli sasa hii man usijaribu na mũndũ ndakae gũthaka na kĩremba mũndũ ndakae gũthaka na wĩtĩkio wa mũndũ ũrĩa wona mũndũ akĩhoya rũthari ndũkae kuga reke ahoya rikia wona atĩ mũndũ ũcio aratandĩka mũgĩka thĩ agaturia maru akahoya tigana nake